ene muiguite mena thuri ari angi muiguite wake mani we kwerwa atia utire na uru anje na aigereire mugwanja wa hogu riu ri no iguite na nie turari nake o ningi we honanagia Kristo turari nake muru wa Ngai haha kwa haha kogo nani raumirite riria rokite na tukwaria kumuhe uhoro wakwa mwarikanira atia riu ucio arenda cuma nyumu arenda cuma nyumu ngĩũĩ ni ũhoro wake nĩ ndũiguĩte no ndiũiguĩte ndaũigua gũkũ ũkĩarĩ tondũ ndikĩrĩ ndĩrahota gũthiĩ na kũu aragĩũka ndũkamũkuhĩrĩrie kũmũria ciũria especially ikwĩgiĩ karĩ nake hakwa haha mwari atĩa ndiakĩmwĩrire ũrĩa angĩkoragwo na ngaikaire ũrĩa angĩhana na tũnyamũ tũrĩa angĩkoragwo natuo ndirakĩmũgweteire mũgũnda wa kahũa arauga atĩa rĩu koguo we rĩu ũkorwo nĩ mũrĩmi mũnene ndũthikĩrĩrie ndacoka ndĩramũgwetera gĩthĩi ndakĩona nĩ twatonga na ndĩracoka rĩ no ndĩrakĩmwĩrĩte ũhoro wa biacara yakwa ya matatũ ndĩramũheire ũhoro ũcio arauga nĩ kũcirathimanĩria ciothe ona ndinariganĩrwo nĩndĩramwĩrĩte ũhoro wa nyũmba yakwa ĩrĩa ĩkũrĩa Runda na ndĩramwĩra ũhoro wa burati rĩ ĩrĩa kwao kũrĩa rĩa Bibingo ndĩramwĩrĩte ndakĩona we rĩu nĩ tworanwo rĩu rĩ ndũthikĩrĩrie ndwĩ hararĩ na andũ ndakĩrĩ atĩ ndĩ wika twĩ nake ndaiguire nĩ egũka akoragwo umĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ ndwĩ hana mũteti rĩu rĩ ndakĩmũria rĩu ingĩka atĩa nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene tondũ tũnyamũ ndĩkĩrĩ natuo aranjĩrire ndĩtwendie ndĩmumbe thutha na nĩ agũgũcokeria tũindo tũtũ kũnjokeria kana nĩ aramenyire harĩa niĩ ndĩragerire ona ndirathua ndũngĩendia ona nĩ ndĩrathua ndĩragitũkire kũgũrũ ngĩũra anjokerere ciugo cio rĩngĩ safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina nĩngetwo kata tũkĩhomoka andũ wega kuhithanirira kuhithanira ni kwega yes you know there are people out there who always say ati ithuĩ nĩ tuhũranaga na kĩhiko ndũĩ nĩ bani mũno ũkĩhũrana na kĩndũ wĩ thĩinĩ wake nĩ kuga ndũgĩtĩkĩtie it can't be you know kuringana na rĩrĩ na perspective ya mũndũ na position yake na ũrĩa angĩenda kuoya na tukugaga nĩ wega but gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ bata na kĩndũ kĩa mwanya by the way I would say na kĩa goro ta marriage yes gũtirĩ kĩndũ kĩa goro ta marriage tondũ marriage is a God institution yes nĩ ũndũ wambirio nĩ Ngai we mwene no anyita na akĩona arĩ wega ũkorwo wĩ thĩinĩ wake wa thĩ ĩno kĩrĩa kĩhiko gĩekire nĩ atĩ it has morphed na gĩgathiĩ gĩcenjetie mudogo gĩkehera kuma ũrĩa Ngai agĩtarĩirie na ũrĩa endaga gĩikare tondũ ta rĩu nĩ raithi mũno ona mũrĩ ona nyina Ngarĩ ũkĩmũcambia yes no goko kanjĩra ũrĩa hana na twĩnake nyũmba ĩmwe ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ hakinya handũ atĩ no ũhote kwaria ũhoro wa mũndũ ũcio mũnyitithanĩtio nake mũndũ ũcio mwĩkĩte atĩa mũnyitithanĩtio nake from the beginning yarĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩwe warĩ author we mwenyewe the author wanyita koguo from the beginning nĩagĩrĩirwo gũkorwo involved thĩinĩ wa kĩhiko ĩrĩa mũrabanga no foundation-inĩ ũkoraga andũ angĩ mũna matimenyaga nĩ mahikanirie and together matimenyaga kĩu ũguo mekaga kĩu nĩkĩo gĩtagwo kĩhiko they don't know na nĩkĩo arĩ raithi ũgũthiĩ gũcambia mũtumia aku ũrĩa ũngĩcambia girlfriend yaku kana ũrĩa ũngĩcambia mũrataguo tondũ kwĩ andũ menjambio by the way na nĩ macambagia ona nĩ ũkoraga by the way mũtumia ũcio ndeto ciake ciũĩkaine wega kwao na to kwao nginya kũrĩ arata
muthuri uriku uyu muthuri uyu ni zinajulikana ndeto ciake ni ciekete atia ni ciuikaine kwi maundu maithe utangithio kurutaga nja na nja ona makonainie nginya ona muthuri waku kwi maundu wagu kumuhithirira ona angiuka na nyamu mucii nyama wa polisi ndungithie kwi andu yarandeheire waldani ndungithie ukiraga andu nä må rå mbare wethira ndå ngä twarä nyina na ithe aca aikaria må rata guothe kå må ranie ndä na kä a må no rä u å koraga andå athuri kau gakwa å koraga gå kä ario å igua å kä rwo atä we athigana å cio nä arareheire må ka må rimå iramenyekeire kå må kagå rayanä tondå ngä thiä kuga atä ndathiä te na kå u niä ngä coka kå u ndä racokire na må rimå no ngä thiä kuga må thuri å cio akwa no å ndereire tå nyamå å kwendera rigwo gwä ka atä rä u kaigua ndeto ici igä ka atä ikä ario kana å koraga atä ciä gä cagi nä atä a ndä raigua atä nä tå renda å ke ũgakora your brother hau ona nä gwä tä two nginya rä ngä sister ya må tumia waku nake ikarä te thä hau na mama wanyu meho mamu wanyu na baba wanyu me hau magwetereire twagwä ta gå kå kä nya njui nä no awanjikå anjikå nä kä gweka ningä tondå wakä njä taä korwo nä ndå wanjikå kaä ndäragä å ka ndä wiki waguo gå ka ä wika nä kä wanjikå eka ningä ndarä no ndwekä te nä å rä a mwä kä te we nä kä njä kä te atä nä atä a wä kä te wagä tå ria githä ti å tå he å horo nä tondå nä gå tä å ndå njä kä te tondå rä u rä nä ndeto irä kå ndå ä niä ndakä rigwo nä kä mwanjä ra wandä rakiuga harä å ndå å ngä må rende twarä rä rie aiga nä arathimä irwo mathugumo koguo githä tu å ragä thimä irwo kakä rä ni araigua naä nä wä ndeto icio ona må ranyua ndawa nake mami ngwä raga ndå gacoka gå thikä rä ria mä cene ya andå acio ndeto iria makå heaga kumana koguo kå reka atä a måcandä arä kå å yå thoguo ana niä ndarä ndehera iå cia må themba ta å cio waremio nä gå kirä ria kä iko-inä gä aku tå rä hå rå raga ta kaini akoo icio nä cio ndeto iria må ranjä tagä ra gå kå niä tondå endaga kwä rwo wendaga kwä rwo rekeithie ko icio nä cio må ranjä tagä rekei athiä onakorwo nä cio ndä roä å guo rä ndingä rokire thiå mara harä å rä a tahonagwo thiä kamarogotere thiå marogotere morage tene orithia wakwa orithia thimara gäcagi na gäcono maå kwä maramo makå rwa må rä o eri na må bataire kå rwa na kinye hau tu kinye hau tondå nä mwagä mona nä må rimå å cio kana oe mä rigo å gä kå re wä kä atä å thiä wä thiä re woya mä rigo wathiä rä rä u andå makå rio kameraga no i å ndå ciakä ciakä må ciä koguo rä marä a matagaga no ndå ngä thiä kuga atä må ndå å cio nä må tahira nä arandahä ire andeire må rimå kana andeire tå nyamå wega gå kira wä ruta ngä gå kira må ndå arä okorwo nä må tumia waku kana nä må thuri waku rä he ndeto irä cianyu tu thiri atä å ndå å cio nä må ritå må no no wanyu na wä kä iko-inä ona kä å rä a gä koragwo gä simple na gå kå thiaga å thiaga wagä te kä nä kä gä kä å thiaga å gakorwo atä atä nä kä o wagä te atä å gwethaga ningä watahi nä kä å gwethaga kä na kå u ulikuwa unatafuta nini ambayo haiko kwako nyumbani ulikuwa unatafuta nini na nikaonaga andå nä mohaga mä rigo må ndå akoya mä igua gä katä agakå ra gwakinya nä gå thiä igoti-inä rä gwakinya nä gå thiä igoti-inä hä ndä ä yo nä guo kamenya nyina wa ciana ciakwa ngä ruta maratathi ma ndagä tarä makuonania mä rimå maita marä a athimä two na resoti karigagwo må rwarire rwake rwari tondå rä u rä gå tuä ka atä andå nä mahikania kuma nja nä kå gå korwo rä u kwä fashionable ti kå hikania it is no longer atä marriage is fashionable a cheating is more fashionable ona andå nä mahå ranagä ra nginya andå nä mahå ranagä ra nginya tharutia no iguaga ona nä kwä ragwo kaigua rå me makä rana å cio mbå ä tigä re mani ona ndå ngiuga nä arä må tumia
athiaga ucio ndungimuona na muhiki maita meri aca ni ndie ndamuona na muhiki maita meri by the way ona ngimaka wacoka guo rigate na niguo mutumia muthaka ono rigagwo ni kethaa na gukunja ngona ndo akoragwo nao na gukunja no kurigwo ni kiareka nao no rigwo ni kiareka nao na niguo ko na mutumia muthaka mutumia ke gwe muthaka mutumia ke niguo ko muthaka to ne atuikire fashion riu nake ore ongia kiona oguo ri aikira akiuga kaundu gakona nie no njike atia no ngerie akainukia nyamu mutumia akandwa gutandwa wa drive agathia gicianaga ucambia ari kuri andu mejambio na ni kuri andu by the way maragiriria atumia ao tu na athuri ao oguo na weaknesses ciao even the weaknesses ni oigua mundu aingira ukaigua iga nie tagwakwa nie taru nie ngima nyina aburu ndingiria na ngima nyina aburu ndingikatia ndingiria kama ndi amwire tu awira ndangihihia ngima ono ngemura ruge andu eri ndangihithia ngima riu macio maundu mariko rathie kwira andu na guku ni maundu mariko riu macio mamuteithie na maraguna mundu na ki tondu riu ni kuhithanirira thima riu thaa ici undu ngikihota tondu andu ni makiumiraga nginya guku social media uhuragirwo kuma gicagi ni ati uguo turaigua atia ningi kawe utarathie social media umuthe ndatinda ndi busy muno haria wira-ini na niki kari kimwe kanite na nyina ngari tondu niku araririra haya nie ndigwite na ndona andu eri atatu mahurire na ona ndioete thimu ciao ndoya yaku riu ndamenya no anga yaku ni njui ndungihurira uguo tu niguo araiga atiriri weri kotangia motonje kuo wiyonere ari guo niki we tanjira niki aroiga nigetha amenye kari ku kiamba gwitiga maundu ndu he maundu ngia utangitindanira namo ndararia maundu maku mega tareke arauga ni wathambire nginya oriri tareke wathi gasachi social media ni kwari athi gasachi egwara gucambiria ukamoka kumena ngugi wa karanja ke makumwiko ngugi wa karanja karama ukauge kanemereire agathoni edo kagoni igwara ya ndeto ciaku ngugi wa karanja ni maguru manga matiganagirire ko akora iganire na makaiganire mera ngugi wa karanja mc akenyita ruthia enyitite ruthia ati tatucokerere hau winama nie ma ni kuria mundu ugaga ambe akiriririe ndeto tondu nie ucio nginya ni ugite nginya ni anjirite ciana icio ti ciake ni anjirite ciana icio ti ciake na akinjira nyume nacio Zaka akaheo kakajone nguge tago social media arutaga kugatamba cionaga agatamba ni akoragwo akimenya aria mara ndiu kuria marutaga marere ugocamba tu bio nani onora maracambia ni mundu ukui muno mundu utangikararika tondu athie kumukararia kuria we muri maikara nake we wiu na aria marauga ati ndirenda nigetha hotherwo ri nie ndirenda mbeca cia mundu ndirenda akwario one ngoro no makwenda mahumbanire yaiko ni wendete mundu cio muikarite nake why the hell why should you be out there even kwanyu mucii kwanyu ati ndeto irio twaraga negative very negative cia mundu cio either mwinake kana ona ni murikitie gutigana very negative tondu ihinda ri muraikarite it was worth ihinda ri mwaikarite na hingo mwaikarite ndo atuheaga ndeto ici riu aumanire uroka riu kumucambia negativity ukiuga kwanyona niwona ciana icio ciothe niwenda guciika kiria DNA ukiona ni aria atumia maceraga nao na atumia acio gutire we muthuri nio mamuthukagia na mathiaga ngofu na matihuraga ngofu hwaini ku ngeja mathiaga gwika to mathiaga hwaini gutega athuri acio mahuraga ngofu to ni itonga ngofu ndio thaka ni itonga ni athini kana nduyu uguo we urera mamwanyira babanyu mutumia akuria ya gofu na mamwanyu ndoe gofu na ndahuraga aiguaga tu kuguthota gofu ndari ndungioyi no ramwira atiriri
mutumia waku athiaga ngobu na aikia arata ake atumia na arata ake ite mathaini ma hwaini na ndathakaga we ndathakaga koguo mami nĩ kuga atĩrĩrĩ kũndũ kũu rĩ tondũ nĩ itonga ithiaga kũu rĩ mathiaga gwĩkata ithe ti gũtegereria itonga icio ciaumĩra kĩharo gũtegereria itonga icio ũkĩmwĩraga atĩ ona he mũtumia maceraga nake na no iguaga nĩwe wathũkirie mũrũme rĩu nani kĩrĩa kĩratũmire niĩ kĩrĩa mami kĩratũmire nyone hatirĩ ũndũ ũngĩ kaba tũtiganĩte he mũtumia maracera nake na mutumia ucio by the way ni ndacokire ngirwo ati nwe wathukirie murume ni ndiraiga ni kaba thare muoyo wakwa tene tondu riu ri ni oko ni mwana wakwa ri ni mwana wakwa ndikura mu ni guthomithia ni kaba thare muoyo wakwa tene no ni ndikwenda gutuika ke mami kaba ngui ye muoyo gukira muruthi muku uraria nginya na thimo mamu anyu tondu umwirie kindu kia mbere athia gutaga itonga kwa ngovu ri no mami wanyu rĩ agakuiguĩra tha arakuonea huruma arakuhurumia agathũra akamena mũtumia ũrĩa mũgacoka mũgoka thutha wa mĩeri ĩrĩ ĩtatũ ĩna ĩtano mũkaria mũkaiguana mũgacokanwo mamu wanyu akarigagwo kaĩ watuĩkire haciarire ng'ombe mũndianagire twawe warĩ haha ũkũririkana ũgĩtwarĩria haha ũgaita maithori mamondia biũ tawe wacoka wanjĩra ndakwĩno ya mũtumia nĩ mwacokanwo nayo nĩwe mũrimũ wa mũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ we nĩ wacoka hau kamwe mami ndĩrathiũrũrũkire thĩ ng'ima ndĩrona kabawe ningĩ maũndũ marĩa ndĩraigua rĩ kabairimũ rĩkũĩ rĩtikũrĩaga rĩgakũnina mami ithuĩ gũtikĩrĩ ũndũ tũkuga mũrotherema Tunarangineia cia Mansai Monekata zikiumbwo na kiugo niwe Kristo we mwene. Oh yes. Yes. Na neno ndio usima wa milele na milele. Ya kuragio nĩ atia hakĩrĩ bata ũrĩkũ atĩ ũtuĩke atĩ nĩ ũkwĩgwatĩra thĩno yothe na ĩkorwo yaku ũcoke ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene. Ntoho. Yes. Ya no wega ona okorwo ndũngĩkĩhota igana kũigana gũikara ta ũrĩa Kristo endaga. Gũikaraga ta hihi ta kũkũgeria gũikara. Unurang'ang'ana ikaro kigang'anaga yes tondu andiko ritu na ngwira andiko ritu tondu wari ndirutaga na mundu umwe na ndigucokagira uhoro wa mwanake ucio muno uria ndirutaga nake akorire Kristo we mwene wona ti ati gwetherera kana ikora Paulo kana ikora ari angi asa akorire Kristo we mwene akimwira murutani ndie ndi maundu tuingi muno njui na ndĩnjũĩ watho na nĩnũmagĩrĩra anyita yes maathani ma Ngai mothe nĩndĩmatĩte na nĩnjũĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo na nĩnjũĩ ũhoro wĩgemainie na Ngai ũcio mũtũra muoyo ingĩka atĩa nĩgetha nyone ũthamaki wa igũrũ nanyita nake Kristo in his humbleness yes agĩkĩmwĩra kĩrĩa ũgwĩka thie wendie kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo ũke wĩke atĩa ũnũmĩrĩre Biblia ndĩrĩ handũ hangĩkoragwo yandĩkĩte ũhoro agĩthiĩ nake mwanake ũcio ndĩrĩ handũ ĩkoragwo yandĩkĩte ũhoro wa mũndũ ũcio akiumagara agĩthiĩ akĩendia indo ciake one onake nĩageretie Kristo onake agerete njĩra ĩrĩa onayo mundu wathe ndangĩtĩkĩra ndangĩhota. I'm telling you yes it's very hard and nĩkũigua ndaiga atĩ nĩ wega ũikara ũkĩng'ang'anaga tondũ ona kanyamũ karĩa gagĩkorwo nĩ kanini mũno rĩngĩ na rĩngĩ wagĩa na attachment nako rĩ it becomes difficult to let go thĩ ndũkuona ũcio nĩ mũndũ warĩ na Kristo moja kwa moja ithuĩ nĩ kũigua tũigua rũgano rwa Kristo we arĩ na Kristo haha kwa haha harĩa heragwo nĩ haha kwa haha wanyita akĩũria Kristo nĩ atĩa ingĩka nyoneki muoyo wa tene na tene nake Kristo akĩmwĩra no kaũndũ simple thiĩ wendie indo iria ciothe wĩnacio no heane ũcoke wĩke atĩa ũke ũnũmĩrĩre aigua ũguo na ndugĩci atĩ ndeto icio nĩcio anyihagia nacio hwaĩ-inĩ nĩ mũiguĩte mena athuri arĩa angĩ nĩ mũiguĩte wakĩmani we kwerwo atĩa ũtirĩ na ũru anjĩ na aigĩrĩire mũgwanja wa hongu rĩu nĩ ũiguĩte na niĩ tũrarĩ nake ningĩ ũhonanagia Kristo tũrarĩ nake mũrũ wa Ngai haha kwa haha
Kogo nani uraumĩrĩte rĩrĩa arokĩte na tũkwaria kũmũhe ũhoro wakwa mwarĩkanĩra atĩa rĩu ũcio arenda cuma nyũmũ arenda cuma nyũmũ ngĩũĩ niĩ ũhoro wake nĩ ndũũiguĩte no ndiũiguĩte ndĩraũigua gũkũ gũkĩarĩ no ndikĩrĩ ndĩrahota gũthiĩ na kũu aragĩũka ndũkamũkuhĩrĩrie kũmũria ciũria especially ikwĩgiĩ karĩ nake hakwa haha mwari atĩa ndiakĩmwĩrire ũrĩa angĩkoragwo ngĩikaire ũrĩa angĩhana na tũnyamũ tũrĩa angĩkoragwo natuo ndirakĩmũgweteire mũgũnda wa kahũa arauga atĩa rĩu koguo we rĩu ũkorwo mũrĩmi mũnene ndũthikĩrĩrie ndacoka ndĩramũgwetera gĩthĩi ndakĩona nĩ twatonga na ndĩracoka rĩ no ndĩrakĩmwĩrĩte ũhoro wa biacara yakwa ya matatũ ndĩramũheire ũhoro ũcio rĩu arauga nĩ cirathimanĩria ciothe ona ndinariganĩrwo nĩndĩramwĩrĩte ũhoro wa nyũmba yakwa ĩrĩa ĩkũrĩa Runda na ndĩramwĩra ũhoro wa flat rĩ ĩrĩa kwa kũrĩa rĩa Fipingo ndĩramwĩrĩte ndakĩona we rĩu nĩ tworanwo rĩu rĩ ndũthikĩrĩrie ndwĩ hararĩ na andũ ndakĩrĩ atĩ ndĩ wika twĩ nake ndaiguire nĩ egũka akoragwo umĩtwo thutha nĩ andũ aingĩ ndwĩ hana mũteti rĩu rĩ ndakĩmũria rĩu ingĩka atĩa nĩgetha ngona muoyo wa tene na tene tondũ tũnyamũ ndĩkĩrĩ natuo aranjĩrire ndĩtwendie ndĩmumbe thutha na nĩ agũgũcokeria tũindo tũtũ kũnjokeria kana nĩ aramenyire harĩa niĩ ndĩragerire ona ndirathua ona nĩ ndĩrathua ndĩragitũkire kũgũrũ ngĩũra ndĩrenda kũigua anjokerere ciugo icio rĩngĩ nĩ mume thutha na nĩ nyona andũ acio makomana nĩ ũrũana bita ona ndiũrigagwo kana nĩerĩgĩte kũhũra nguo ĩyo tondũ akĩrwo ndamuonete hĩndĩ marĩ nake Kariparumu gĩtagwo Kariparumu no ndamuonete nayo nguo ĩyo oke akwĩra wendie nguo na John hĩndĩ niĩ tahĩnjĩte nĩguo ndĩciathete na thĩna oke akwĩra wendie ũmũrũmĩrĩre aratuĩkanĩirie gacĩra koru kaba ũguo wakĩnjĩra ndũkamũkuhĩrĩrie amũkwĩria ndũkahũra ngobu rĩngĩ Kristo nau mũndũ ũcio mwarĩ mũtongu athiĩte ũkũhoya kĩrĩra akĩmũrĩ ingĩka atĩa rĩu kwĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩgiria tuone ũthamaki wake wa igũrũ ona attachment ici cia na nĩkĩo ndakwĩra nĩ wega ũgaikaraga tu ũgĩthinĩkagĩrĩria kuo ũgĩkaga atĩa ũgĩthinĩkagĩrĩria kuo nĩgetha ũgiginyane ũgeria atĩ kũhũthũ aca ũcio nĩ mũndũ rĩu we na nĩ ng'ano ũiguaga ũkerwo ũhoro wa Kristo no marĩ nake hau Biblia yandĩkĩte kaiga bumper to bumper athire kũheana ng'ano itahana mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio ndamenyaga indo igĩethwo nĩ irĩ thĩna na ciĩruo rĩrĩa ikũrĩo nĩguo ciĩ mwago akĩnjĩra ũtukũ ũmwe ũtonga wa mĩaka 60 omenya gatagatĩ ka indo ciakwa hena indo cia guka na cia baba na aranjĩra na mũthenya ũmwe ndĩciendia mũthenya ũmwe tu ndĩmume thutha ta arutwo ake ndĩmume thutha tũtindage meri-inĩ tũtindage meri-inĩ nake niĩ mũndũ ũrĩa tũkorwo naguo ndũngĩtũkĩria mũndũ wa gũkũ thĩ nongereka ikena na matarania na ũcio no mũico no ngĩtuĩka nĩ ũgathiĩ kũrĩa igũrũ rĩ nĩwagĩguo ũrĩrĩria ũkerwo atĩrĩrĩ ũcio aregire na indo ciake torĩa ng'ombe eregaga na gĩting'oe kĩayo atĩ ndekire atĩa ndetĩkĩrire kũneana kĩ indo ciake na akĩrĩ mwena ũrĩkũ ũkĩũria wagĩtinda ũkĩũria kũrĩa ũthiĩte wathiĩ mũtigũtũngana wathiĩ nĩ mũkuonana ndarĩ kũraihu wathiĩ nĩ mũkuonana tondũ it's not a joke atĩ
gũtuĩka atĩ nĩ ũkũhota kũrekia maũndũ mamwe metama cia gũkũ thĩ ciĩ cama. Imagine mũndũ tarĩu akwĩrĩte atĩ ũkendia harĩa haku ati kanyamũ karĩa gothe ndĩna kwakwĩra rĩu atĩ wendie rĩu atĩ ũnũmĩre tũthiĩ tũkĩhunjagia ũkamũkĩhunjagia ona nĩ ũkũmũria na wa Bishop Ben marute wĩra ũrĩkũ we mwathani tanjĩra biũ kanĩwe biũ kawakĩnjigĩrĩra mawĩra mene Harrison Ng'ang'a megwĩka atĩa ũcio ũkĩrĩ na aruti ũkũmwĩra botige woka mũthenya ũcio ũngĩ nĩtũkaria akorwo nĩ ũkagera mwena ũyũ na mũkĩra ũrĩa naguo nĩ ũrĩ andũ aingĩ mũno by the way wagera nduka tanyenderia kĩrĩa tanyenderia karuma nĩ ndathenyũka kũgũrũ ngĩũra ũragwĩra ũkũrakũ Kristo ũragĩra Kristo rekega akonjete indo ciakwa ciothe nĩ mũrũmĩrĩre konjete indo ciakwa nĩ mũrũmĩrĩre nani harĩa na ikĩra ũguo ndanamenya ndaũra kĩhonge ona ndecia nĩ kĩunĩka ndĩthiĩrĩire it's not it's not Kameme we nĩ ũgũthiĩ kwanyu sasa mimi nitaenda wapi Zabwe ni sumu naona niwekelea mifuto ndio nione we ni mtamu yes ndio mifuto yokiruta mwili ulio kiana tiguo karigano wewe isaga rĩa mũcee wakwa very tricky yes and he mũndũ wĩrĩgĩte gwaka like 2 years ago yes one of my friends like 2 years ago agĩkĩrĩkia nyũmba yake nĩ nyũmba icitagwo mandani waciona ici twĩtaga flat roof waciona agĩkĩwarĩkia area cia kũra kũndũ gwĩtagwo area cia kũndũ gwĩtagwo Rũirũ agĩaka kanyũmba kega mũno we no nĩaranjĩraga atĩrĩrĩ tũkĩaragia over the ihinda rĩrĩ itararĩ gũkũ rĩ aranjĩra kũringana na ũrĩa onete rĩ agakabangĩre mũkomboro nĩ ũndũ wa expenses na cost akomenteini mũcioci atĩ kũrĩa ikaraga rĩ kũrĩa akomborete o mweri rĩ eka mathabu make na aringithania rĩ arona ta kwarĩ down cirũ ta kwarĩ thĩ gũkĩra gũkũ kĩ araikara akĩrĩkĩtie kuoya to kũrĩa ikaraga rĩ anjĩra arĩ ha 25 rent arĩ ha 25 rĩu akanjĩra kũrĩa maintenance ye wika rĩ matatarĩte kũrĩa na kũnyua rĩ nĩ irakĩra mbeca irĩkũ icio nĩ irakĩra mbeca icio na ndĩramũmĩrĩria ndĩramwĩra atĩrĩrĩ tũrĩa ingĩ nĩ gũkire tũkorwo twĩkĩte atĩa tũkirĩte nĩ kwaria tũtaragia tondũ nĩ kanua njohi kanua njohi-inĩ yes tondũ rĩu anjĩraga akanjĩra atĩrĩrĩ for one marĩkia gwaka tondũ agĩakire nyũmba ya kisasa rĩ nĩ kũgĩte na changes na ndĩraigua mũtumia wake ningĩ agĩtarĩria ũhoro wa changes ingĩ arenda o nyũmba-inĩ ĩyo rĩu onete ningĩ ũndũ ĩngĩ improve-ĩka ĩtuĩke rĩu very modern matiarĩ na kĩnyamũ kĩrĩa gĩa kũgucia ndogo nĩ hĩndĩ marenda gwĩkĩra ndiũĩ kana nĩ ũkĩũĩ na nĩkĩo gĩtagwo gĩkĩ gĩkoragwo ĩtagwo rĩrĩ riko-inĩ hau rĩ hau riko-inĩ rĩ arĩ ngwonete rĩtwa rĩu rĩrĩ akĩũra he kĩnyamũ kĩgucagia ndogo hau matiĩkĩrire mũtumia nĩaramwĩrire nĩ megwĩkĩra eka ngiri bote kũrĩa ũkũra haraithi ũkũ gĩkũrĩa ya 70 wacoka igua mũtumia gagĩtigacoke gwakio nĩ kĩrokeria mwana gĩagamba cuu gĩagamba cuu nĩ gĩũkĩragia mwana macari maratindĩka andũ nĩaraiguire mũtumia akiuga nyamũ ĩyo nĩ njega nĩgetha tondũ riko nĩrĩ hakagwo rangi wa white nyũmba ici modern tondũ rakĩruga na ngũrĩ na ndũraruga na njiko rĩ nĩ ngasi rĩ steam ĩno ĩrambata rĩ steam nĩgetha kũrĩa gũtikagĩa na maroro kũrĩa white ĩtũre milky white rĩ he kĩnyamũ kĩho gĩkĩragwo hau gĩkontrolagwo na button kĩgucagia steam ĩyo na ĩkagucia maguta macio na gĩgacoka gĩgakĩrĩa thitima agakora thitima nganĩho mbere gĩgacoka gĩkagucia ndogo kĩrĩa thitima mbere gĩgacoka gĩkagucia ndogo ndaraiguire mũtumia wake agĩkĩbangĩra
ĩrĩa arenda gĩkĩrwo ramenya mĩciĩ mĩingĩ ĩtikoragwo kiumĩte na nja aca ĩkoragwo no kũfix haha riko rĩkoragwo either riko rĩaku rĩ harĩa island-inĩ kana nĩ harĩa kona-inĩ. No mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ ũgĩkora mũndũ wa kũbitĩra gĩthemba kĩu rĩ ndoĩ maana ya kĩnyamũ kĩu ajui maana ya hiyo kitu because it's supposed to ũngĩrora rĩ nĩ kĩrĩ tũnyamũ tũngĩũkaga natuo tũhana kĩrĩa tuhana cylindrical tu ni twa guthegetha uthegethe nigetha urute ki muturiro nanja urute muturiro nanja no riu ni araigire ni arakienda ni arakibatara kinyamu kiu mwaka uyu ni party ya kuria ki ya kuria thitima ni koguo ri thitima ndirakimwira riu ri party ya biro cia kwire urakiwa ati ni mbeca icio ni irengiha gukira kiria ri imagine no cigwika atia no ikuongerereka ni mekite a lot of ungimita ki ti massive renovation nyumba yarikire 2 years heindo nyingi muno mokite mongereire tondu aranjiraga kanjira mutumia necenjirie nginya thito kuria maigaga ki indo akoria mutumia ndetete mafundi ma mabao ugithondekwo shelf anga na ndu na ni arathondekaga ati cold room kaiketie akagiririe kwa itonga na kigina kiu ri aikaririe kwa itonga kigina kiu no we oreka atia uraruta no ararugamirira yes because you are told we need to improve on this we need to improve on that we need to do this na neramwirite marute nginya kire tairo icio mekirire hau kiria sitting tondu ti njega ndamwira ati icio no irutwo mekire mirangi bao arajuria mirangi umate ndamwira gwakwa ni tairo ikoragwo ku marute mekire mirangi ajiriri atiriri kuma kari that house mbeca iria iramuria o mweri it is more than iria akomborete and you know andu ingi by the way they never realize that you realize warikia gwika atia guthama warikia guthama niguo realize ati nyumba iyo ina girofu imwe girofu 200 me kindu tondu nake electrician yura boy nake ri ndathire thukuru ni mundu wa kurumirira ari angi. No, let me tell you the truth. It is contrary to what you are saying. No, electrician is supposed to advise you. Kwa advise. Eke kwire. Ohora wiki nyamu icio iretwo cietagwo modern house. Tondu nä irä tå nyamå tå ingä tuäkagärwo gå kå tå molding tå ingä rä kå rungu wa molding icio rä nä kå bataraga magemio na magemio marä a mekagärwo kå u rä nä down lighter na matawa ona gå tirä na thä na macio mothe maroka kå rä a gypsum-inä na kå rä a kå ngä rä electrician mwega nä egua kwa advice akwä re atä rä rä å guo arakenda hatä ngä rä na thä na no cinä kä raitio ndirona må thuri tokambä akia maica-inä tiganayo ero wekora ndo maka nyumba oro uguo ri nyumba yari ko uguo is something that I've seen yari ko uguo ri gutire tawo takagi yes true gutire tawo takagi ugikira ona kwanza gwatuika ati nyumba icio matawa mothe ni ma connect ona mwaki gwakia nyumba yo matawa uguo wonaga tayari ka guthira exactly tayathira gutire matawa matakagio no ucoka ukaigua atiriri na ta ora kwa bata stairs ndo achoke kwa kioro uguo ndone kiria ida wa sandaria biro ndi chokete kwa bata muno ndi abatage na tosi ya thimu sandaria la yumeta okora igoro amegorete ngiri 300 era ngiri 300 ndira itagwa ka Asian leo agetia kou ena girofu iranywa mwaki kunywa tukomwe ena girofu ira cietagwo kiria LED ena ingi cia guthaka ena ingi cia guskuru ndire girofu itari no karora matawa macio maingi thiini wa nyumba ri macio makomekiritwo ri o riria ria hia matiri place go tondu wa riri riko wena matawa 15 riko mithemba tiganite kwena downlighter kwena hanging kwena snake light kage gacandaria karia kanini kwena icio
ciothe wena mange magerete kuria gypsum-ini magerete ku na turia twa ruthingo wena tou uria wahea ri ndumikaga difference nene muno ndutinagirwo naguo tondu switch nacio aria cia kumakia ri ni 8 ena switch 8 gutire tarakio ciothe na ndimenyaka niwe ugaga kana electrician kana no ndumenyaga no ukoragwo akiwa matawa macio aria megukorwo mahana koraga twitagwa tou twakumandira guku thingo-ini wina ta 15 twakumandira thingo-ini downlighter gypsum-ini wina 8 wina chandaria kana kanini snake light irakia blue tari kirabu nari chandaria kirere yariko iraraka gwika kori uthiaga ukera mundu tuge ugathie ku mundu ta wakine ukamwira ndureciria gwikira kana uria umwitaga atia wa sora damani ukamwira ndureciria uria ugwikira sora agagikwira teka guo tamba undarire wina ngirobu cigana mutaraga muthenya mugima mwena mukaguo ngirobu tu acoka akuria fridge ni uri kama ndina igere haya ni hothagira microwave abotige ndina fridge na ona ni kuri ka freezer iria tuikagia irio cia ngui okay kenya rikio haya ni uri microwave kuo ni uri nyamu ino machine ya kuhura nguo kuo nacio TV ni cigana TV ni 6 na bafu nacio ni cigana bafu ni 8 no 4 ni 3 nicio ihuthikaga matawa manja ma security namo wina maigana manja ma security no nyumbire macio ngatare okay ni ndaigua nyumba ni ndaigua lafre ngikoya idea itaikarite thi gucorera ri gutarira muira gutumire quotation ri iwe guka around 980 igiambata no yukire plus 20 kana minus 20 980,000 plus 20 minus 20 na kiria na nguhe no twekirire lithium beti cia lithium inya na itie thambaga gwekere mai ma gwethamba nimo tugwikira kuria iguru gitangi warukia gitangi warukia mwaki wa thitima kwa kuria ukira kuria urakomborete riki na kuria urakomborete murari na bedroom 3 wakomborete 3 bedroom na bulb ni 4 ya kioro na no kio bavu na kwa master bedroom rigo wina kwa ciana wina corridor 6 na ciothe ciena bulb 4 ciothe ciena bulb na ciena nginya kiria na ciena gypsum ciena downlighter na ciena snake light nyumba ya ringo kirio guo mundu agitonya no orie njohi guku yuma mbia cigana yarakira egwa kuria mbia ndiki menu na indo ingi utamenya ni ciake kou. There is a lot. Yes. And the lady of the house by them maikara magicenjagia ni ukuigua kwira aronete angaki tumatawa twega muno aronire angagera ku ati kwa mundu arathira akora stairs ni hena tumatawa twikirite stairs ukiambata ati twakitio wonaga uiguaga wega muno ati twakitio by the way uiguaga wega muno ukiambata up the stairs. Yes. Imagine ba itho angari tumatawa ni twega muno na twagwika ati ona ndio romance tumatawa tu no tuguthondeka romance kuma haria kiando kiambata oguo tondu ndona ciana cia ikoma gukuthi ithe tukiambata ringi twauma kuona TV ni haria rira twauma kuona TV tukiambata bedroom thaulikio ugeta fundi ukamwira ela neno fix tumatawa kuria stairs itorazia kago mbiro ya thitima tokenire ora kundu ndathiite na guku witagwo runda na guku runda ngikora kwa muthuri na mutumia ndagitonyete no maikitie miako na ciana ciao ni nene ngikora ni gwakwa kurako ngimuria atiriri ona ni mutumia ucio ndori ndamuria ngimuria ati riu guku tondu na uria mugaruranitie no gwaka muraka ri kai mutano gagio ni gwaka anjirire atiriri gutiro ndu mwega ta gukua wi mukenu ni mutumia
aje utiro mwega ta gukua wi mukenu mutumia akimuria akara akiurio agitora acenjagia nyumba iyo o muthenya o athi ona gite kieru ni kirongire akagiata kia naku akaga tucenjia ici tito ni cikarite muno akwirite utiro mwega ta gukua wi mukenu gitio gitigane nake uthio na mbere na gwaka we uthio na mbere na gwaka asante sana.